he twacokereria na mohoro maranjira ati Manchester United macamurite Chelsea uri utari wona riu ni ithatu na twendeka ya 75 na ndrona tuthiite wega muno wakiri twi hariwe na kiuria gia gucenjia gatiba I'm sure ni uthikiriirie mendekithia ma BBI maria mararehirwo kuri BBI na mendekithia ma punguza muzigo reke twambiririe na ma BBI reke twanjire ma BBI tuge atiriri BBI origin yao yokire thutha wa kugia na ngwe thiini wa elections itu so one of the thing BBI yathondekirwo ni mugathe President Kenyatta na mundu gwitwa retired Prime Minister Raila ri yathondekirwo ni getha twicirikana no tuboteke kugia na a more peaceful election and a more cohesive country bururi we bamwe kogo mundu uri uraburana na BBI na uraigua kibingana na BBI ta mheshimiwa Ndindi Nyoro uri ari ndi na kuria mauma na mdosi wake ni kwenda kuonania we ndareciria uboro wa unity ya bururi uyu na ndararongoreria uboro wa kindu gitoka prosperity na posterity ya bururi njugi atiriri BBI matirathondekera Raila gatiba na BBI matirathondekera President Kenyatta gatiba marenda kuoya maoni ma Mukenya na mundu ungienda kuiguika ri no athi ku kwi BBI nginya riu atware memorandum ciake mheshimiwa Ndindi Nyoro ithenya kwa na kameme sittings thicio cirahingirwo no andu no mathina bena gutuma memorandums koguo mheshimiwa Ndindi Nyoro aikorwo nduramenyaga tondu ni utapitwo muno ni siasa cia 2022 ri no ubote gutware maoni maku tie gutwara kamemeni njugi atiriri ni tureciria uboro wa kindu gitwa representation thiini wa bururi uyu tondu gatiba karia twinako composition ya representation ya Wanjiku ni arauga ni anogete muno tondu ni kwina ite cia atumia mheshimiwa Alachi araroirira na ngicho thieta tuoya an example ya county ya Kirinyaga county ya Kirinyaga thiini nominations Jubilee yabotire go post ite 15 cia MCAs aria mathurirwe through Jubilee no moka thiini nominations ri turanominatirwe atumia 13 what does that mean nominations ici nitukwenda tuciicirie muno tondu ni irada main kindu gitagwa democracy Kiambu kuria gwitu ri aria athure MCA ni 60 aria nominated ni 34 can you see koguo riu governor ri mundu governor rock kana mundu ria arenda gukorwo akimanuva assemblies aekwetho andu acio 13 makorwo gitu Kirinyaga kana ethi acio 33 ma county ya Kiambu na agote kumanuva assembly na agote kumanipulate ore kubata kumanipulate kauni kaundu kamwe twagirwo gukorwo tugiciria uboro wa representation kaundu kana twagirwo guciria uboro wa koringi na BBI ni roya ni maoni acio ri ni uboro wa resource distribution katiba karauga mbeca iria iruka thiini wa county iruka 15% no ni undu wa goodwill ya President Kenyatta ri ni amongagira igakinya 35 ni gutwiragwa ni kwiro ni gutwiragwa ugu ni gutwiragwa tutiritwo na mathabu no ndiauga atiri ni tukwenda tume put in law tugi atiriri distribution ya mbeca ici cia iroka thiini wa counties na iria iratigwo thiini wa national government tureci distributor kuringana na wingi wa andu kana distributor gatondu ni bururi wa Kenya production irere kwa thiini wa Mount Kenya region is it the same amount of production ira contributing to GDP nerere kwa mundu agwitwo mheshimiwa Duale koguo ni debate twagirwo ni kwiciria uboro wayo na twagirwo ni kumiuraga ni undu wa political interest ira mheshimiwa Ndindi Nyoro na cia 2022 tondu mheshimiwa Ndindi Nyoro areciria atiriri BBI iroka kumathiika mwaki wa 2022 na nikio matari maunga Jubilee maunga mugambo wa mugathe Kenyatta mbaru wa handshake nikio raigua akiuga agikaraga agikagia mheshimiwa mheshimiwa Arachi kiuga akiuga atiriri these are daughters of Raila these are not daughters of Raila ni andu aria marenda ku embrace cohesion ya bururi na tondu inyue philosophy yanyu ni mbara inyue philosophy yanyu ni kwaga gutanganithia gutengamania bururi nikio muraigu makiuga atiriri ati wadosi nimo marakiritirwo posts kiugo kiu kiraigu mheshimiwa Ndindi Nyoro akiaria boro wa dosi arenda kureta riu mauge atiriri atere matarenda post ikiritwo ni hustlers you see that mentality mheshimiwa Ndindi Nyoro ndiakwirira atire muthenya ungi no nginyo bote ku differentiate umenya there is a very thin line between a sycophant, a mediocre and an idiot. Atiriri hau no waria githungu kiingi no reke tucoke nderetine kiuria kirorio ni andu ingi andu maroria atiriri gu create ite nyingi hari iguru ri nikuo gukurehe urumwe wa bururi Ndindi na hau niho ingienda kuingira na ndikwenda tucokaniri hana wakiri ni tondu kaingi tungianjia gucokaniria ku mundu uri ratwirorera ndona value ya maundu maria tureka ha Kiririmbi na ngwambiriria haria ambiririe uhoro wa ngui auga BBI ya fomirwo tondu ni kugiaga ngui o hindi tweka githurano
na niguo ni tukoretwo na ngui nyingi o hindi tweka githurano no riri kihonia gia kuhoria haro ya after githurano no nginya kiambiririe kana muthingi wakio ukorwo ni kurora tugiaga haro niki na reke ngutware 2007 tondu uhoro wa andu aria marauga tuongerere iti tuike ithano tugie na president magakiuga Mugiku no oe prime minister Mujaruo no oe Mubaruya oe deputy prime minister maundu ta macio niguo turehe kabira hamwe gugutwara 2007 kwari na kiama getagwo ODM na my brother haha Gitonga ni join yo kuongera tondu akire wa ODM ona Ruto na akire wa ODM na ni ukuririkana kwari na kindu getagwo Pentagon. Yes. Pentagon in fact maundu maria Pentagon ya proposite yetagwo Pentagon tondu hari na ite ithano ciagaya nago haha iguru kogo in other words uria turenda kwira bururi wa Kenya ni o hindi tugithii githurano aya magakorwo na Pentagon yao na yange Pentagon yao tugacoka tukahenia andu a Kenya atiriri twarehe Pentagon ici haro ni ciathira twakigeire haro ya 2007 niki na gwakire na Pentagon gacuri haro ya bururi wa Kenya after githurano na mundu wa Kenya uri uratwirorera ni oi ndirehagwo ni undu wa maundu macio te mako distribute iti na no oya gitigiki na no waga giki irehagwo ni mundu agacindwo githurano akaga kuiganira kura ciatarwo na akenda kuingira thirikari-ini na githuri no cio niguo horo wa ma na kihonia giki tureciria tukurehe na njira ya kuongerera wage bill kuongerera itonga iti ndikurehe kihonia tondu riri gukuhe just a general view toya tuthie 2022 tondu turaria ma wikire haha NASA na wikire haha Jubilee mwena wa NASA ni tuge kwina Raila Mudavadi Kalonzo na ongerere andu angieri Wetangula na mundu ungi umwe mundu mwena uyu ungi naguo ni tuge twina Deputy President William Ruto na kwina wakirito uyu no cio ungi mathondeke andu atano twathie githurano ona tu distribute taiti gitikugiria andu marwe no ningi ni wega tumenye atiriri na niho point iri ngugaga hau mbere ya rule of law bururi ta US wagire gatiba yayo kindu 1789 bururi ta Japan yari na gatiba meyandikire kindu 1889 yetagwo Meiji Constitution magicoka makiandike nge mandikirwo gatiba yayo ni US 1947 na ungirora mabururi macio matigaga mbere muno uhoro wa gucenjia gatiba gukirietite gatiba in the modern society na niho ngwenda kurikiria ri icenjagio niki study history kuma mwaka wa 1800 kana tuge 19th century gukinya haha mabururi mothe macenjetie gatiba mena economy hakiri-ini macenjagia gatiba ta kundu ta China makirora kindu gitagwo property rights macenjagia gatiba makirora ya makwaramia economy no ningiri twi guku Kenya gatiba ya Kenya twahitukirie 2010 hari na maundu twetaga contentious issues na tukira andu a Kenya atiri ni ukuririkana mabishofu ni matwiraga ni twambe tucoti maundu ma contentious kana maundu maria turona mena tutithio tuhetukie hamwe maundu maria mari contentious ni mari kugacuri matatu wandu wa mbere uria wari contentious wari uhoro wa migunda ownership ya migunda Kenya na kuregularize uhoro wa migunda uhoro wa keri wari izagwo ni kanitha wari uhoro wa muoyo wa bagiari iria yari yetagwo uhoro wa abortion uhoro wa gatatu wari uhoro wa Catholic courts ni ukuririkana bishofu hindi yo ni mari na guoya tuhota gukorwo turakirieti system ingi parallel ya kuringana na witikio wa mundu maundu macio matatu korwo ni muturerwo no turore no tungirwo maundu maria contentious no maria maigirirwo metha iguru andu a Kenya makimaririria no rikiru na makihetukia tutigukorwo tugika kihoto wa Kenya abokinyire hau mheshimiwa Elachi ndenda twambe tuikare kiuri-ini kiu kia riri niki gitumaga kugie na ngucanio hindi ya githurano ni undu wa ite iria nini haha iguru kana kihonia ni guciongerera cingeingĩhe nigetha andu makaiguaga mari thirikari-ini wa mbere kiria gituma ukona ngui nyingi tukirikia githurano ni wici witu tutige kuhenania haha na no muhaka tukorwo twitikire ta Kenyans ati tutire twitikira gwika electoral processes citu na njira ya ma na tondu riu mheshimiwa araria ri ni wega turathie census tutigukirikia riu ni tugucoka haha turaria uhoro wa ki numbers icio twaragia tutige kuhenania na nikio wonaga andu makarega gwitikira
we wacinda atia na ithuĩ twacindwo atia tondũ rĩrĩ ndũngĩgayania bũrũri gatagatĩ ũcoke ũnjĩre we rĩu we ta president ũgũkorwo very comfortable ta president atĩ thaa ici we comfortable tũgayanĩtie mũndũ ũmwe athiĩte na nuthu Kenya we watigwo na Kenya ũrumagwo ũkĩragwo mũrĩ Kenya kabira igĩrĩ mũrĩ Kenya ngakĩ maũndũ macio namo matũmire president auge atĩrĩrĩ niĩ ndihota kũrĩkia legacy yakwa tugage twĩ Kenya ya Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin Kenya ĩno ĩngĩ yothe yathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twacenjia katiba o ĩno tũrauga ya 2010 twĩna counties hĩndĩ ĩyo ta njĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ kũ ndathire gũikara kana gũthikĩrĩria etwe reke nyambe ndĩnyihie nĩma nĩ ndagĩcindire gĩthurano gĩkĩ ndĩnyihie njigue mũndũ ũyũ ũgwĩtwo former prime minister rĩ nĩkĩ kĩũru na andũ aya ake ũmũthĩ ũyũ no arange Mombatha ketwarie ma tondũ tugaga tu ũmũthĩ ũyũ nĩ angĩarangire Kakamega gwĩka atĩa Gĩthumo kĩu gwĩka atĩa kũndũ kũngĩ na kũu guothe nĩ Kenya ĩmwe na president nĩ ũmwe na nĩkĩo wonire president agĩciria akĩona niĩ cover muge hana atĩa nĩ ndanyitana na Raila no nĩ ndacokia andũ aya 6 million ndĩrenda macoke haha nĩgetha no ũcio ũrenda gũtuĩka president 2022 rĩ akorwo na process hũthũ ya gũtuĩka president ũcio ũreciria no gũtuĩka president njugaga o hĩndĩ ciothe twaga gũthikĩrĩria ũguo president arauga legacy ĩno the next transition tugaikara metha-inĩ kũmĩgayania Kenya ĩno tugaikara metha-inĩ tondũ gũtirĩ president ũgakorwo na 51+1 maheni Gacũrĩ kĩngomero kũrũa mwecimiwa njuge atĩrĩrĩ nĩ wari kĩũrĩ kĩega mũno tũrũaga nĩkĩ tũrũaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ithuĩ twekĩrirwo mentality tũkĩrwo atĩrĩrĩ ũteithio-inĩ wa thirikari ndũngĩona development na nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwa Duale na andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee makĩra arĩa mangĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mũte thĩinĩ wa thirikari ũkai thĩinĩ wa thirikari nĩgetha muone maendeleo koguo andũ makaugaga atĩrĩrĩ tutangĩingĩra thĩinĩ wa thirikari kufa na kupona gũtirĩ maendeleo marĩũkaga gwitũ mĩciĩ na nĩ ũronire tũratuĩkire atĩrĩrĩ president nĩ arathiĩ Gĩthumo kũbingũra meri kũratuĩkire meri ĩyo ĩroka as a result of the handshake koguo nĩ kwenda kũnina atĩrĩrĩ korwo gũtirarĩ na handshake nĩ port ndĩraria meri nĩgetha mũndũ nĩgetha meri no ĩgoka port substance nĩ rĩrĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro atĩ tiganika kũrarĩ na handshake tũrenda kwĩra port ndĩngĩrabingũrwo why nĩ kwenda tondũ Raila nake angĩkĩrĩ nja ya thirikari koguo nginya rĩrĩa kũrĩgĩa na a system ya ku include all and sundry thĩinĩ wa thirikari rĩ tũrĩkoragwo na mbere tũgĩtũrĩthiaga na mbere na kũrũa every now and then na nĩkĩo BBI na mũthenya ũrĩa macemanirie kũndũ gwĩtagwo Harambee House magathĩ nĩ makiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrongoreria mũno ma kĩndũ gĩtagwo inclusivity by the way inclusivity ndĩũkĩte nĩ ũndũ wa BBI yũkĩte nĩ ũndũ wa article 10 iria beanĩte national values and principles of governance ikauga atĩrĩrĩ among those values and principles of governance nĩ inclusivity na andũ thĩinĩ wa bũrũri matirũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa MP matirũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa governor matirũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa senator na matirũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa MCA tũrũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa presidency nĩkĩ nĩ ũndũ twekĩrirwo kacumba kuma bĩndĩ ya Moi tũkĩrwo atĩrĩrĩ presidency nĩ akoragwo akuĩte kamũhuko karĩa kena the goodies koguo korwo ndwĩna presidency you will not have the goodies with you koguo nĩkĩo andũ maruaga tukauga atĩrĩrĩ nĩ tũrabewa opportunity njega thutha wa gwĩka test running ya gatiba for 10 years toni atĩrĩrĩ gatiba gaka nĩ karabata kũreta kĩndũ gĩtegwa inclusivity ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa parliament mũthenya ũmũthĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro gũkwĩra atĩrĩrĩ mena kĩndũ gĩtagwa tyranny of numbers na tiga nĩ handshake ĩrokire gwatuĩkaga rĩu kwĩna super debate the voice ĩno ya andũ arĩa mararĩ the minority nĩ gũsuppress ĩra suppressagwa tukauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũrore system itũ ĩrĩa tũra compose parliament itũ tũria atĩrĩrĩ parliament ĩno itũ tũthondekete mũthenya ũmũthĩ nĩ ĩra encourage growth of political careers okay atĩrĩrĩ Gĩtonga kĩũria kĩu ndoria mheshimiwa Elachi na ndoria wakiri no kĩo gũkũria na njĩra nguhĩ mũno kuongerera itĩ haha igũrũ nĩkuo gũkũrehe inclusivity ĩrĩa wakiri arari ũhoro wayo definitely not rĩu rĩ ũyũ nĩ ũhoro wa kũgeria kũhonia cancer na kĩrĩa na Panadol kana aspirin
nä kå rehe temporary relief atä andå matuä included hau toguo wakiri arauga atä kä rä a nä kwä na maendeleo rä u tondå mbamba rä thirikari-inä but no horo å cio wa kuongerera itirä ndä ra the core issues iria tå koretwo nacio bå rå ri å and the core issue in this country nä maå ndå merä nä kä ndå gä gwä two corruption and tribalism tutacotete auti maundu macio ri gutiri undu maundu maya mangä rä nä yo ätagwo game of musical shares kana kå hå ra maä na ndä ri na referendum ici tå thiä rä ona BBI twathi nä gå sort out no kä ndå kä rä a tå gå korwo tå at the end of the day nä igo ya andå no tå ndigå korwo tå cotete out maundu ma bå rå ri å BBI rä proposals ciao itikire njuru but BBI problem imwe yao twiragwo atiriri kiguyu kiuga njuguma njera yumaga ikurirwo BBI it is based on I don't know 9 point agenda ire andruirwo ni andu eri na ndu turakoguo turahuthura turarumirira agenda ya andu igana ya andu eri mari na kura iria nyingi muno thutha wa githurano but no matire na kiria matire dati na authority ya gutumikira decision ici tu ikire democracy na riria turathie kindu main ta gucenjia katiba it should have been an inclusive dialogue twabe to address issues iria tufio twagirwo gukora iria twagirwo gucenjia katiba itu tondu one main thing twagirwo nä kwadresa toria nditi arauga nä å horo wa representation å horo wa gå tuä kaga atä kura ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ kura ĩmwe no ti kura ĩmwe ĩgatuä kaga ĩmwe ĩna hinya wa kura 10 na å horo å cio ũmwe waragio å rä a å ngä address icio guo rä na nä getha å ngä hota gå coka ona gwä kä ra kä ndå parliamentary system hinya rä nä kä ndå gä gwä two proportional representation igua tå ngä thiä tarä proportional representation rä nä tå gwä ka atä nä tå kå hota kå address nginya issues cia kä rä a cia balance cia kä rä a cia gender balance nä tå kå hota kå address issues cia kura cia kä harå na cia Lamu kana cia Garissa no the issue ya guthie kunyita maundu piecemeal gutwike haria tuongerera ite 3 4 5 ni tu address ni tu certify maundu ma Kenya ri tugacoka after 5 years tugacoka kuona atiriri uhoro uyu ri tutininite as much as ni hagi andu ri no twagiona maybe no tukia gukirwa in the next 5 years but after 10 years problem uyo ikiate as you said uhoro wa haro tugiaga ni undu wa gite gia president tungieheria tungieheria uhoro wa gite kia president to the presidential system na tuigananie ite haro cia bururi uyu twanina parliamentary system ndaigua uhoro wa proportional representation nake Karo wa nyina wa Besi no wakuria King'ero arauga ati hena proportional representation twagirwo gukorwo nayo ya mwena wa kwendia na mwena wa Kiririmbi na mwena uria wa Mucoki nigetha tugicokereria nĩ ũndũ wa kũrĩa mbĩte reke